Thengio muno ndu wa gukinya na gwitikira mwito witu nginya ugakinya goko na Naivasha kuhana atia Naivasha no riwa tie na uru wega piu riu ko como kire thaa cigana tondu tene muno Njoroge tawa thaa cigana thaa 10:30 niguo umire Naivasha rucini ruru na guku kwanyu no jamu haria othe wathie na kaitio wika gwicire guko andu nimagurire mirao piu no ni twagikinya finally karibu sana riu Karo ndu wa mundu hihi utakuwi ndugitwire niki wikaga na ukoragirwo mwana uriko hamaritwa njitagwo Karo Wangari wa Kariuki njikara mwena wa Naivasha njikara tauni ono ko ni maga no njikara tauni no ni maga Naivasha ndi murimi handu hetagwo Karate ni kuo ni magira ni kuo ndi mugunda na andu aingi ni makoretwo makiingirira urimi-ini we niki gikuguciriirie kurima ona ndire mundu waguciriirie kurima ona gutire mundu ndonete mbere yo akirima ona ndi munini ndiendete kurima ona ingierirwo thie mugunda ndarakaraga muno ngarimire waru ndiendete urimi no ni ndathire uguo riria ndagikurire thutha wa kuruta biashara nyingi ngiona biashara ngairia ina bia ne ya irio ngiciria kurima tene wari muhuri wa biashara no ndaruta biashara cia nguo kwendia nguo ni ndumite curtains Naivasha andu Naivasha ni manjui ngimatumira curtains muno na gokire atio kianjiriria kurima ni gukumenya turakumenya makiria nigetha tumenye nginya wanjiririe kurima niguo riu riria ndeciririe no hure biashara ya irio ri ni ndonire thoko taina andu aingi muno na ndenda gwika undu wina utiganu hanini njiki undu utareko ni andu aingi koguo ndeciririe no nime murimire utararimo ni andu aria angi na kuria ni magira ni migunda-ini andu maikara ku migunda-ini no maikarite ku migunda-ini emicii matimehuthagira ta kurima maikarite emicii na kuhanda mabebe ma ng'ombe ringi ni marithagia ingi ao ni marithagia ng'ombe makahanda mabebe ma ng'ombe no ni ndeciritie no ngie no tiganu o ku andu mararimira ri o ku kurerwo kwiriwa gutingirimika ri ngiciria ta mundu munini no ngie no tiganu na kurimike kume kindu kingirio o ku bururi ucio haya riu ri no wajira guti mundu wonete akiri gutire mundu ndonete ni mutino ni tuga ni mutino kana accident we korire tari risk go take risk ni gwathire ate ndugitu tari ni getha ni ndambiriirie kurima na ndambiriirie na greenhouse riria ndari na mugunda ndi mugunda ike imwe ndire murimi munene ndimaga ike imwe ese ni munene ni maga ike imwe no riria ndambiriirie kurima ri ndagiire mundu wa wendi mwega tondu Njoroge wambiririe undu ri na andu ni merehaga na maundu mangi matiganite riu ndagiire mundu wa wendi mwega akinjira ni akunengera greenhouse mugunda ucio wakwa ndathondeka tondu ndire mundu munini ngumuriha na ni akinengerire greenhouse na ngiambiriria na greenhouse icio na ngihota kumuriha ndahotire kumuriha ndagiuga ndithire wake ndamurihire na ngigura ingi thutha ucio ndarikia kumuriha uraona greenhouse mugwanja na tondu ni ndirerorera ngona mbica-ini ici cirathie mbere SCTV ni thaa ici ri greenhouse ici wanjira ni mugwanja na tungirora mbica ici tondu mundu ni aragiciona ri ko handaga mboga theri kana uhandaga ki uria njikaga Njoroge ri ndatua kuhanda andu aingi mahandaga mugunda ucio makaugayania into parts makahanda haha nyanya haha hoho haha uguo no ni ndatua kuhanda mugunda wakwa ndutagia kianda nginya rugongo kahanda kindu kimwe ningi season iyo ngeheria mboga cia thira ningi ngoerera ringi ngarutia kianda ngahanda nginya rugongo kindu kimwe ndirori atiriri greenhouse ri ndungihanda imwe kina neno igi kina no uhande no riu uguo tiguo ni ndenda kuhandaga tondu ndiendaga ati haha ena mbia cia nyanya haha ena mbia cia hoho haha nwanyita ndendaga kuhandaga product imwe okorwo ni greenhouse ndahanda nyanya ri ciothe ngaciikira nyanya ngendia season iyo nyanya ndaruta nyanya ri ngahanda hoho greenhouse yo icio ciothe nwanyita ngekira riu hoho iyo ningi ni season ya hoho ningi icio ngendia ngeheria ngeka undu ungi uhandite miaka igana kuma riria wanjiri kurima ndambiriirie kurima 2012 koguo ni mwaka wa kana riu ni kuri umithio kurima
ni kuri Njoroge nitugutaguka makiria horo nginya wegie greenhouse umuthe ni muthenya wa keri guku Inoro TV rucini tukao tukirongoreria uhoro wa uria tungeta guthondeka urimi ukoro urimi ucio ni wa gutuguna na niturathukuma mbeca kuma hari uhoro wa kulima na twina mugeni thini wa studio tako Karo Kariuki kuma mwena wa Naivasha na arimbaga na njira ya greenhouse nitugutaguka greenhouse uria irutaga wira nitugutaguka uria ithio tungianjiriria wira tocio wegie ukuhuthira greenhouse na ni maumiriro mariku tungiona koguo oya karamu na ifuku twanjie guthoma tha ici tumenye ni atia tungihota kugacirithia urimi witu na tuthone maundu maigana tungithoma kumana na Karo uria ni mugeni witu kuma Naivasha tatutariri horo wa greenhouse wega greenhouse ni andu mundu na farari onaga kundu kwa kitwa na maratathi na ndamenya niki kirathi na kuu thiini greenhouse hana tia thiini na niki gikoragwo kuo greenhouse ri ciakagwo na maratathi nyingi ciakagwo na maratathi na niki hihi Njoroge no ni kuri greenhouse ciakagwo na neti ugacoka ugakava na maratathi iguru tariu citu twakite na neti citu ni neti ciothe mwena no ni ire maratathi iguru tondu greenhouse ni yendaga urugari nikio ikirago maratathi ma naironi no riu nayo neti twikiraga ni undu wa riera tondu nayo greenhouse no yendaga riera rimwe kunikagwo muno kwage urugari ta Naivasha ri tondu ni kundu kwa urugari irio ikage urugari nginya ikahia riu nitwikiraga neti ni undu wa riera riria kwina heho ri tugacokia maratathi macio tugakava namo kuwa iratathi ni ria gutigirira kwina urugari na yo netiri eturima tunini muno ndingiingiria kindu ndingiingiria ona tatu white fries ndingiingiria eturima tunini muno oya kurehe riera ku thiini wa greenhouse haya greenhouse ri irutaga wira atia greenhouse irutaga wira atiriri wambaga wathondeka greenhouse riu no warugamia cuma kana no warugamia ikengi cia gwaka greenhouse ugacoka riu ugoka ugakava wakava na neti icio kana maratathi kiria wina kio gutire kindu kiuru no uhuthire neti no uhuthire maratathi warikia gukava ri thiini ni ucokaga ugekira ukarugamia ikengi thiini wa greenhouse ikengi icio rugamagia cia kunyitirira kindu ta nyanya ni irio rito muno koguo no nginya wikire ikengi ku thiini cia kunyitirira nyanya riria cia kura tondu ciathie cia ciarana tondu nyanya ni ciarana muno ri ni irituhaga riu wona wekira ikengi icio ikirite na ingi rugamite ri ugacoka ugakiria thigingi o ku thiini wa ikengi icio ri kuria iguru thigingi ucokaga ukamioherera rurigi ena waengi tethi irio nyitagirira nayo rurigi ukaruoherera rwa naironi ukoherera iguru wa thigingi-ini ria nyanya etambe niguo riria nyanya uri handa mumera waku wa nyanya kuma thiri uguthio utambithitie rurigi ruru na ruo rurigi ruru ri uritu waruo unyitirirwo ni ikengi icio ikirire na thigingi o wajira na thigingi haya ihoro wa mai na kina dawa cihe yani indo icio itambagio thi nyonaga kwina tunyamu tuingi tumiberethi tuingi ni twaki ni twitagwo drips ni twitagwo atia na gikuyu tumiberethi twa gwikira mai ku greenhouse tondu greenhouse Njoroge ndengiurirwo nona ni umekavira iguru riu ndengigia mai riu no ucaririe njira ya gwikira drips niguo mai magie ku greenhouse ku wa nyanya ini cio wahanda kana hoho kiria giothe ungihanda greenhouse utire kindu utangihanda greenhouse riu ugekira tumifaifu tu ni tukoragwo na turima riu rithia ukihandaga o haria karima kari niguo gagaitagiriria mumera ucio mai nicio riu iheaga mumera mai haya niki kingi kiendekanaga thiini wa greenhouse wachira miberethi wacoka wanjira horo wa thigingi na itingi na rurigi rwa gutambia niki kingi ndiranidi kana ndirabatara ngianjiriria wira ucio njiriria ri ono ta namba gutambia drips icio ri no wambire wekira tiri thumu utanamba gwikira thumu no wambire woya tiri waku wawikira karatathi watwara ugathimwo kuria kari umenye tiri waku niki utari umenye tiri waku niki wina kingi niki uri ongagirira na niki utari ongagirira watwara tiri wathimwo ri na mai ugekira cuba ugatwara kari na matirehagia goro guthima magaguthimira na magakwira kiria utangihanda na kiria ungihanda muno niguo tiri wongerereke na thiini wa kina kiongerereke thiini wa tiri na haya ni wakimenya ni wagithina wathimirwo tiri na wathimirwo mai ni modere mai ma agikoni maru he guthia atia tondu rwiru gikaro githereraga maru gwicirio rithima kindu mwaka o mwaka waikara ugithimaga mwaka no mai maru matikoragwo me moru muno haya ni ndagithimirwo nginya tiri riu ngwanjia ha
riu wathimirwo tiri ri no ka ni wina results cia tiri waku uri hana ni wa wongerera okorwo ni urakibatara thumu ukongerera thumu ugekira thumu tiri-ini ugatukania ugacoka riu ugekira drips iria riu haha ni ho riu nyanya iriukira warikia gwikira drips icio ciaku ri riu greenhouse no prepare na uhoro ne uyu no warikia riu ugoka na seedling nyanya nguru hanini itari nguru muno ni ukwambite ukamihanda kamugurwa ni ukwambite ugacita handu riu ikurage muiro thondekete greenhouse yaku ugacoka riu ugokokoya ukahanda ugathii ukihanda ikuhandwo karatathi-ini kana ikuhandwo tiri uitagwo wi wothe kana ni turatathi-ini hatire handu riu gwikira turatathi riu turatathi nduri handu turokira tiri ni ucio ri ni ho kwenja kalima ni uthondekire riu beds wathondeka tari beds urathondeka tiri ni ucio riu ni tari tumetha riu twiku thiini twa wa greenhouse riu goko kihandaga haria wikirite drips icio niguo mumera ukaheagwo maini ni drip ici riu ukahanda nyanya yaku no wikire fertilizer kuri andu mekira fertilizer kuri matekiraga ringi ni wikirire thumu uguo kwendu manegenaga muno makio indo cia greenhouse nta ciekiragwo indo ingĩ stari cia kawaida niguo nyanya cia greenhouse ona nicio agai koragwo itari dawa gukira nyanya cia nja riu through experience tondu riu ni nemete nyanya muno ri nyanya cia greenhouse ona itibatara dawa nyingi tondu one thing Njoroge ni igirireirio tutambi ni undu ni kuhinge itire gukunja koguo to kiria kiima na gukunja gigoka gikahutia nyanya iriku nyanya iyo ningi utanahanda haria wambiriirie gutwara tiri wa utwara wa thimwo ri ni twikaga kindu gitagwo fumigation kiria andu aingi matekaga na fumigation ni kindu kia bata muno to ni kigiragiriria utinde ukihura dawa kuri green kuri nyanya ici fumigation ni riri tiri uyu waku ri wari mari ni kuri nyamu itagwo metham sodium uthia gukagura agrovet wamigura na mutungi ni chemical ukamigura na mutungi ugokoga spray tiri waku ni kucina gwita gucina tiri warikia kucina ri tutambi tuothe igunyo mirimu kila kitu ciothe riu ni kuhiahiaga riu ona riri urikira nyanya ciaku ri urikoragwo cie free na nyamu icio ciothe riu itingihia itingionana na igunyo na indo ta icio Karo wandikire SMS ko ni kwenda guka niki ungenda kwariria mundu renda kurima aigwe mundu renda kurima ri no ndimwire kurima ti kuritu kurima ona ni kuri free time nyingi muno kurima ni undu muhuthu muno tondu warikia gwikira hau na warikia na mai wina mori gutiri undu ungi urabatara Njoroge wetereirio irio ciaku ikurio ni mwathani tondu ngigicikuria no cikuririo ni mwathani ucikurie kuguo ona no urute wira ungi ona ucio wa kwandikwa andu mendete muno to ni mendete kwandikwo muno no karimaga nyanya ciaku ci greenhouse ugacoka ciarikia gukura ri ugaciendia o ukirutaga wira ucio ungi uraruta na indo ici ndakuria tondu ndona to kuragia o mwaka kana uthia kahinda kigana atia na thoko ikuo thoko ikuo Njoroge thoko ikuo muda kegwatie thoko ikuo cikuraga taru nyanya ikuraga kahinda kaigana atia mboga ikuraga kahinda kaigana atia hoho tondu ndona ucithiana kimera mboga tuciheaga mieri 3 ukiuga kinya mweri wa 3 na nuthu uguo ri mboga iyo ni nguru biu riu no ethie thoko no yendio na ni ukoraga ungirima wega ri kindu giaku nikio kiendagia uigua ringi murimi ungi akiuga gutire thoko itiragurwo tondu ringi ni aregire kurima wega riu mathie makora kwe mundu urimite wega ta Karo mboga igana uguo ri na yaku igana uguo ni ukona thoko ndungiona etagwo Karo Kariuki ni kuma mwena wa Naivasha na ngwire thiri andikire SMS ikyo ni kwenda guka Inoro atutaririe horo wa urimi koguo nawe wina mweke no andike SMS ugikorwo wina undu ungienda kugayana na ithio makirio ngiteithia mundu nigetha onake aigwe ni agunika na uria wikaga tondu haha tukite nigetha thomithanie atugerie gukurania kiuria yaku ni gukioya kahinda gatari kuraihu namba yakwa SMS ngurikani ni 22888 na no gukorwo ngihiguria raini ciakwa cia thimu ni 0706535353 kana 0706525252 uria kiuria giaku ugaga ndukanaige ndwerirwo tondu mugi ni mutare haya riu tatwire atiriri ni wakenjia guthondeka indo ici kuringana na miaka iyo ina ukoretwo urimi-ini ri ungimirora no miringithanie wega ri urimi urona ugutwara nginya ha urimi ni ukundwara hanene
tondu Njoroge riria ndaruta biashara ici ingi muno cia nguo ri ni ndakoragwo maita maingi ona no ukombire ugithie kugira stock no ukombire roni uracaria hari ungioya roni niguo uthie ukagire stock no urimi wona warikia gwikira mbia icio muhuko ri kuhanda gutire goro Njoroge kugura mbegu cikoragwo ci raithi muno mbegu kugura ni raithi ucoke urihe mai kana ugieterere mbura riu urimi wi raithi muno urimi nduri goro na nduri goro ku maintain tatire tiriri agiko ni andu mathafu gitwe mathafu warutithania ri na wina greenhouse mugwanja ri mundu agiukorwo agikira mathafu ta mbeca cigana mwisho wa mweri kana thutha wa kimera kimwe uhandite mboga greenhouse imwe ri temwe mundu ekita mathafu make mothe akaruta mahuthiro ukeriha wagiukorwo gitigia ta mbia cigana kuringana greenhouse ni gukuringana na riri Njoroge na kirio handite no ri uramanijire tondu no ukorwo wina icio mugwanja na ringi itinathie wega uri ungirendire riu no ukore ringi no wona mbeca nini ta ngiri 20 no wona mbia nini niguo ndoiga nini no wona mbia nini ta ngiri 20 tondu na rima wega no ungirima wega ni ukuona mbia ta cigana uguo hihi ni ukuona mbeca Njoroge kino orira no atiriri ni mathina mariko mucamanagia na muhenderia murahuthira urimi wa greenhouse kana ni mathina mariko nitaru ingithi kwanjiriria greenhouse ingeja kwithaitira mbere itananjiriria wira ucio mathina maria tucemanagia na maita maingi ni thoko tondu nyanya cia greenhouse kana indo cia greenhouse ni iregagwo muno ni andu niki ona woyo tware thoko makoiganire ndawa nyingi matiracienda no riu ni mathiete magithomaga ta supermarkets matagurite nyanya cia greenhouse matigua maiganire tondu ni moy magura quality kindu kiega na thino ngihi challenge ingi no ngaringi ukorirwo tari kwina riwa nona Naivasha ni kundu kwa rugari ukariha mai bia ringi nyingi kaigua no wariha goro muno ngoria kiuria ni kwendu witikagiria macere gwaku mathome ni thomithagia andu aingi muno na ndire ndarihio no mwe Njoroge riu ni ndeciria kwambiriria kumaria ndire ndarihio no mwe na ni thomithagia andu aingi no ni njiguaga uru riria woka wathomithia mundu na woya time yaku nyingi guthomithia mundu wacoka ugakora ndaneka uguo ni wiguaga ndunakena ni kuri mbegu special cia greenhouse na mbegu special cia kuhanda uko mugunda utari wa greenhouse acha ciothe ni undu umwe ciothe ni undu umwe kiria cikite ri ni kuri mbegu quality ciothe no hande njana no umihande o greenhouse no ni quality taro ithu tugura mbegu direct gwa kambuni na ti mbegu tuguraga riu ni twatigire kugura mbegu o uria technology rathiethiete riu kambuni ni wera kuhandira igagutumira seedlings riu wewe woka no kuhanda na tanjira atiriri tatwikire mathafu atiriri tutigukenda kumenya guthukuma mbia cigana no ngianjiriria greenhouse ri ndenda ta mbeca cigana ndirabatara mbeca cigana na nituge ya temo ya nyanya uguo greenhouse wina handu ha kumiga kana utari nituge na ni handu gukombora kana na nduri greenhouse imwe ri ni gukata 120 tatu tinangeria ni ciake icio greenhouse ni shuma maratathi kana neti icio drips icio cia mai na ikingi irio rikira ku thiini na thigingi riu nginya hau ni gukaringi kindu 120 na nyanya ndamitua ri ndienda gucoka hari uregie gutwira ni mathafu mahana atia nyanya ndamitua ri ni kundigeria kindu kiega ni gutigeria tondu nyanya seedling ri kugura imwe gwa kambuni ni ciringi 10 tu kamuti kamwe ni ciringi 10 na tariu greenhouse imwe ri cia kwatiria nene cia kwani cia 10 by 5 meters riu iyo ya 10 by 5 meters ri ni thia seedlings magana matatu na ni gukura nginya riria riothe ukenda Njoro nginya uigwe riu ni ukweheria haya ndethiraga nyanya ndethiraga nyanya ithiaga o igiciaraga iria wikaga ni guthii ukimikurukagia uria gwikurukia atia ukohora rurigi ugaikurukia kuria tuite gukahutia tiri tondu ni gwikunja ikunjaga ithia straight riu kuria guku tuite guku thi tondu wambiriire gutua guku thi ri ugaikurukia ikahutia tiri tondu kuu ni gwathira ukamio haringi riu mutwe wayo nona no haringi riu ni aikuruka ikambiririo gukura ringi nginya ukanoga
Kawira cio ti mũru. Nikĩo ndakwĩra ĩna mbia iria itegũkwĩra nĩ cigana. Lakini kĩo nĩ ũrakĩũrĩra mũno Karo, kana nĩ ona ta hiũ ũngĩtua gũcomoka handũ mũgũka makuohetie. Rĩu mamenye kĩendiĩ kũmera nĩ cigana. Maronire kĩmagĩrwo kwa Uwezo. Kĩũria kĩno wacokia mũndũ gwĩtwo he mũndũ etagwo Isaac kuma Sabasaba nĩ ekũragia nyũmba ĩmwe ya greenhouse ĩhũthagĩra ta mbeca cigana kũmĩaka. Koguo ĩyo nĩ ĩrĩa ĩyo watwĩra 120 nĩ ĩrĩa ya 5x10. By 10. Ĩrĩa nene biũ nĩ igana atĩa? Ĩrĩa ĩngĩ ndĩ nayo nĩ 6x12. Rĩu ĩrĩa nene gũkĩra ĩyo ndiũĩ. Ndiũĩ igana. Nĩyo 6x12 tũkuongerera ta mbia cigana kuma harĩa 100 rĩa 20. Onayo ndĩronire Amiran maramĩendia ũguo. Haya, koguo na mũndũ nĩ athiaga akagũra greenhouse ndĩku goko kaigĩrwo. Niguo mũndũ ekaga kwa Amiran. Ũkaga ũthia ũkagũra ndĩku na magakũhe mũndũ wao. Wagathiĩ agakwambĩra. We no kũhanda. Haya, geithia mũrĩmi ũyũ witũ kuma Naivasha na no ende gũthiĩ no ende gũcera gwaku etagwo ũyũ aranjĩra etagwo Ken wa Continental Seeds. No ende gũcera gwaku na nĩ Naikuruha nĩ Naivasha Karati. Haya, nĩ he mũndũ aranjĩra atĩrĩrĩ nĩ arakenio mũno etagwo Wanja kuma Olkalao akiga nĩ arakena mũno tondũ nĩ ũra-encourage andũ ethĩ na metĩkĩre kuoya ũhoro wa ũrĩmi. Na hihi rĩ mũrĩ ta arĩmi rĩ nĩ kũrĩ kĩama kĩanyu kĩa arĩmi mwena wa Naivasha kana mathĩna magũkoraga we wĩ wika mũndũ kĩũmbe? Magũkora wĩ wika Njoroge, no nĩ tũrenda nĩ tũ-invitĩtwo nĩ andũ a Nyandarua tũkoragwo tũkĩnyitanĩra nao tũgĩe group o nĩ marĩ group na ithuĩ tũgĩe group tũkoragwo tũkĩnyitanĩra nao na nĩ twĩcirĩtie tarĩ wega tukoya na arĩmi anini a Naivasha no tutire turanyitana nao ni hindi turenda kumenyana. Weri urĩmi wa umenyire waingĩra kuo warika kuo nĩguo wamenyire urĩmi. Ndamenyire. No utare mũndũ ambe amenye urĩmi atanaingĩrĩra ũhoro wa greenhouse? No ambe amenye kuma kũrĩ mũrĩmi, no amenye kuma kũrĩ mũrĩmi ũngĩ ũrĩmĩte tondũ maũndũ mothe Njoroge mũndũ aranaga through experience. Experience nĩyo mwarimũ ũrĩa mwega mũno. Wona thiĩ kwĩ mũndũ ũcio ũrĩmĩte rĩ nĩ ekũmũtarĩria mathĩna marĩa onaga. Ta rĩu korwo nĩ kũrĩma ũkũrĩmaga ningĩ agwĩkĩra nginya mathabu. Korwo rĩu nĩ kwenda ũkwendaga kũrĩma. Na kanjĩra ndingĩkorwo ndĩ hĩngĩ citangĩanjia kũrĩma. Aca. Haya, hapo ndĩraiga atĩ nĩ mũrĩmi kuma gũkũ Nairobi na ararĩma indo iria emerging crops ta garlic, akorwo nĩ ararĩma bulb onion, bullet pepper, icio ciothe nĩ ciũĩ. Agacoka akaiga French beans, cio nĩ mĩciri na watermelon na ingĩ. Rĩu mũndũ ta ũcio ũngĩmũtara indo icio nĩ iratigia no cihandwo greenhouse? Ti njũru, no ũrĩa ita-encourageaga andũ mekeri nĩ kũhanda tupati tunini haha wahanda hoho itigakũhe mbia, haha nĩ tũhoho, haha nĩ tũdania, haha watua kũhanda mũgũnda ũcio ugae ũrĩmwo hande uge nĩ hoho mũgũnda wothe kana mũgũnda nuthu nĩ hoho, nuthu ĩyo ĩngĩ nĩ mboga kana ũndũ ta ũcio, na wĩikare ũgĩkaga crop rotation nĩ ũndũ wa igunyũ na indo ta icio. Koguo we watua kũhanda icio ciaku greenhouse mũgwanja, watua kũhanda mboga waiga nĩ mboga gũtirĩ waiga nĩ nyanya, ndihandaga indo maita merĩ, ndoiga nĩ mboga na Wanjĩra ũhandaga kĩna nĩ handĩte mboga greenhouse nĩ handĩte nyanya, nĩ handĩte snow peas. Snow peas nĩ ĩrĩkũ rĩu? Snow peas nĩ minji iria cia makombe iria itakũraga biũ, na nĩ handĩte sugar snap nĩ ũndũ ũmwe, ĩgakorwo ĩmwe nĩ nini ĩyo ĩngĩ nĩ njarie, no nĩ minji icio cia makombe. Na nĩkĩo ngiuga indo icio ciothe warora gĩtigagia mũno? Nĩ nyanya nĩ citigagia tondũ nyanya Wanjĩra ndĩrathira Njoroge, na gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ ũrongerera, gũtirĩ input ĩngĩ ũrongerera? Aca, no ngahihi wendire kuongagĩrĩra fertilizer. Na yahutia harĩa thĩ ndĩbuthaga? Ti nyanya ĩrahutia thĩ nĩ mũkori, warĩkia gũtua nyanya nĩguo ũigaga mũkori thĩ, ti nyanya ũigaga thĩ nyanya nĩ kũbutha. Wa ũkomia no sprout? Ũgũthiĩ na mbere ũgĩciaraga. Haya, mũndũ no ahũthĩre maĩ ma borehole? One araiga etagwo Walter kuma Juja. Ona niĩ hũthĩraga ma borehole no nĩ wambe ũtware mathimwo kana nĩ mega. Haya, he mũndũ araiga etagwo Ngũi kuma Naivasha araiga wĩ role model wake. Nona kũrĩ andũ ũragucĩrĩria matuĩke arĩmi? Nĩguo Njoroge, na nĩgetha marĩme. Nĩ wĩciragia kuongerera maũndũ mangĩ hita mahiũ kana ũkwenda gũikara na ũrĩmi wa irio tu? No nyende kuongerera mahiũ, no ingĩenda kũgĩa na mũgũnda mũnene wa nyambe nĩme, mũgũnda ta ĩka ingĩ 10 rĩu nyambe nĩme. Na ngoria rĩngĩ atĩrĩrĩ, maratathi mau polythene ĩrĩa njega biũ ya gwĩka atĩ kana maratathi ma nylon marĩa mega biũ nĩ marĩkũ?
gutire moru Njoroge mbora ni irathathiria na iro na ritigakore iru tondu riu ni ukihe nduma ritirahe utheri mumera rikurehe nduma no as long as ni maya mangi ni clearly matire na thina ta mucokerere gikira gutuika ni gucoketia seedling imwe yumaga ta nyanya cigana ingigoka kuhuka ni yumaga nyingi ni yuma nyingi no igora thio kimicokagia thio gicokagia thi riu ikuringana na ririo kenda guciruta na ihinda ndukigima onekerie imwe kamugoro akamuguo nige gukiria hena mbia ngani gutuma njire gavana twicirie horo ucio wariri na kabambu na maira mathuti na hemundo uraiga atiriri tunyamu tutu twa nyanya ri ni gutaro mundu atarago kamugoro karia kega taru ni nyanya taru ndona gatane kwari nyanya cieta gwa kamongo riu nyanya ri ratigia ni riku ni handaga bravo bravo ni nyanya ri ndurite handite ona ndida handenge bravo ni handaga na ni ya royal seeds haya na hena ciria nyingi muno ciukite ni kuri githomo kia nyumba na ituge kana ciakagwo ni undu kana ciakagwo undu umwe kundu itingicio ciagirire gwako kana ciothe ciakagwo undu umwe ciakagwo undu umwe ici cie thiini no gwaka tu rugamitio undu cie go support nyanya ntiri undu ati ciakagwo special asa no wakinjira mundu agifatara no guthie kundu na agore na areherwo ingima greenhouse andu ta Amira ni marendia ingima na heciria ireyumiria cia kuria atiriri kindigithoma karo kingoreka guguthomera twarikia mundu uroria mundu ciaretwo wa Ndae John ri iyo ndigithoma tondu ndaroria kiuria kiraringana na urimi aroria na kiuria kiraringana na maundu mangi twaria cio urimi tha ici andu mane moragia ciuria ingi Kamau nikwenda kwirigire getha uria kiuria ne ndirona ciuria icio ciothe ri ndaciria thuru kimwe gwa kimwe na imwe ni iramakia tondu ni maragikuona makona rangi wa mbeca ri amwe no makende gukiria nginya na namba yaku ya thimu maroria namba ya thimu namba ya thimu no namba ya thimu tukuhe murimi uri urenda kurima ni tukuhe namba na ngumitiga na Njoroge angi no mahe ningi namba iyo tuke gitango ni ri andu mokaga guthoma uhoro ucio wa kurima gutire muthenya specific uri anduite ati ni wa kubundithia andu ni mundu aigua ena mwito ucio agoka akanjira no ubundithie kurima ngathie riu ngakimubundithia no ndire ndabundithia mundu akirima ndimenya mathiaga ni ro wathi hathara urimine Njoroge okay gathite na mbere Kamau ni ndathie hathara hindi ndarimire itunguru ndarikia kurima itunguru ri gikorwo riria ndarimaga itunguru nani ndari thibitari itunguru cie mugunda nani ngomete thibitari riria ndoimire ni ndakorirwo ndoimire thibitari itahonete wega na ndari o murwaru na ni ndabatarite nyendie itunguru iria na no igwa ni hindi ndoima thibitari riu ndacaririo mundu ngiheria itunguru mugunda ciambe cicokie cost ya iria ndirahuthirire thibitari athie riu ndiari no ndungi na ndiari na no ndu ucio wa guthie gwicariria muguri koguo uria ndareheirwo mbere no we ndendeirie no ri aruti wira kana ni warutaga wira weika ni ndi mundu permanent uikaraga ku mugunda niwe turutaga nake wira waingiha ni twandikaga andu angi okay na riri ngoria Karo tiri wa Naivasha ni wekaini ukoragwo na cumbi muingi muno wikaga ati nigetha kunyihanyihia cumbi cio wa tiri cio twikaga atiriri Njoroge uria ngwirire tuoyaga tiri tugatwara ugathimwo ni wiragwo wina cumbi muingi wina kina kiingi uguo riu ukero kiria urikiraga tari witu tweritwo nduri na nitrogen ya kuigana koguo ni tugeragia gwikira fertilizer itagwo NPK ya 17 ya kuongagirira nitrogen hari irio kareka nguria atiriri we mundu mwithi we mutumia niguo na rangi ni ndirakiwona niguo ndiguaga hinya guthie tiri-ini nikio gigutumite njuke haha Kamau tondu riu andu aingi ucio niguo ndurio mathumburaga maraigua hinya guthie tiri-ini no nie ngwiciria no na ndithukitio ni tiri niguo
Na ikondo kweho mundu no ake nyumba cia greenhouse ikogo ti kondo greenhouse itangirutira wĩra kondo tangiaka greenhouse takire kia mwisho ri oyaraiga atiriri ni uramumiriria muno na kwone na Ivasha handetwo maraigucu na nendete horo wa urimi kiuria gwikaro ndanida kana ndirabatara ta mbeca cigana ngenda kwanjiriria etagwo Julia Mungai nita mbeca cigana ungiuga nituge na handu ngona kigarenda nigua akenda kurima no kore na handu ena handu ri ngirigana ria 50 ni kumuigana agura greenhouse ya ngirigana ria 20 na thondekerwo ri riu ici ngithate ne kurima nacio na hiyo neka kiuga kikio kiria gwika ri kiria gwika reke ngwire horo wa Manjoroge ri no ari meire maria mbere na ria gegucokia mbia icio ciothe no ari maria keri ri ricokie na ria gatatu rikorwo ni faida theri koguo ritaria mbere mundu agakorwo to nginya aterere ati ni agacokia mbeca icio ciothe Kamaguro na atia turime no tuigirire no tugubatara kwamba ucera gwake ni tuone uri mwe karibu tucoke tuke malafu ma greenhouse na mbeca iria mundu akuhuthira na kiria mundu akona to kuri moguo Njoroge na wambe manye thoko wiha tukarime nyanya utigo giciria we kachumbari niguo oginya ko na thoko ya kule gwacitora kana tiguo niguo ndugathi kuri mate tone waigua greenhouse imwe rare ngiri 400 faida tiguo atwira niguo kabisa dinoiga 400 kama dinoiga 400 thank you wana mwirara ndi ndo wabikana na ndikuma ya cia ndire thina cara nginyariro ta kwihanda thaa 3 ndirikana tabariro ni gucokerwo na ciehanda thaa 8 nginyagia thaa 10 we wacererwo na rikana muthenya wa rucio tuko tukirongoreria horo wa ndire witu kuikarania na ithuĩ njitagwo Njoroge wa Githĩnji kwendithĩria wĩroreri mwega wa wita tabarĩria ciothe tikaritie guku kwa Inoro Kamau thengi muno na ni njitagwo Kamau wa Kang'ethe otogo Njoroge uga tabarĩria ĩno nĩ gukorwo ĩgicokerwo turokanire muthenya wa rucio thina cara cia rucini nginya thaa 3 cia rucini tugugutigana Sarafina Salim Uragia ne ke zamana giana